Icera-inĩ ritũ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa South Kariama, tũreyonera magegania thutha wa aikari kũgarũra itũra rĩrĩ kuma werũ na kũrĩtua ikũmbĩ rĩa irio kũgerera ũrĩmi wa maĩ. Nĩnĩmaga mĩciri, nĩnĩmaga nyanya na nĩnĩmaga mĩraa. Mũgũnda-inĩ ũyũ wa South Kariama wa eka 17,000 waingĩrirwo nĩ andũ mwaka-inĩ wa 2009 ona thengia waguo gũkorwo na ngucanio iria ikoretwo ho nĩ ũndũ wa title. Marĩtwa nĩ Maiko na niĩ ndokire gũkũ Kariama na ndĩranoka tene, njũkĩte ndĩ amwe arĩa mokĩte gũkũ na njĩra ya kũgũra mĩgũnda gũkũ. Na ũndũ wa mbere rĩrĩa twokire twakorire andũ arĩa magaĩrĩtwo mĩgũnda na mangĩtwo nĩ mendie gũkinya ihinda rĩa gwaka nĩ mambĩrĩirie gũtũtinĩria makĩambia gũtwenderia. Koguo niĩ nĩ ndokire na ngĩgĩa na mũgũnda na nĩ mpotete gũkorwo ngĩrĩma gũkũ Kariama. Niĩ ndĩ mũtũri wa gũkũ South Kariama na nĩ ngoretwo ndĩ na mũgũnda gũkũ, ndĩna eka 3 ciakwa. Kire mwaka-inĩ wa 2009 no ndokire ngĩambĩrĩria kũrĩma mbembe, mboco na marigũ. Aikari rĩu nĩ mawongereire ũrĩmi wa indo itiganĩte na gũkorwo na umithio mũnene. Kariama nĩ mwĩrĩ raruta irio nyingĩ mũno. Ona tũngĩ compare thĩinĩ wa Kenya ng'ima, Kariama nĩ ĩkoretwo ĩgĩproduce irio nyingĩ mũno. Gũkũ nĩ gũkoretwo gũkiuma marigũ na maingĩte marigũ manini. Nyanya ũngĩrora gũkũ rori tũraga gũkũ ciobagwa nyanya o mũthenya. Meroni tũtiagaga kuoba kuma tani kĩndũ magana ta 600 kana tani ta 800 every day iria irĩmĩrĩtwo gũkũ Kariama. Ona kũrĩ o ũguo thĩna wa maĩ nĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ kũrĩ arĩmi, kũrĩa marahinyĩrĩrio nĩ kũhũra maĩ kuma rũĩ rwa Rupingazi nĩguo mahote kũrĩma, makiuga atĩ nĩ ngarama nene mũno. Na wĩra ũcio wothe tũkorwo tũkĩruta thĩinĩ wa Kariama tondũ kĩndũ kĩa mbere ĩrĩa twokire gũkũ nĩ twahotire gwĩkĩra macini cia kũhũra maĩ. Ũngĩ thĩinĩ wa rũĩ rwa Rupingazi nĩ kũtũrutaga maĩ na rũĩ rwa Nyamira nĩ marutaga na kũu. Tũkoretwo twĩkĩrĩte macini iria tũinvestĩte mbeca nyingĩ mũno. Ũkagũra macini ya kĩndũ 200,000 ũkareta gũkũ nĩgetha ũhote gũkinya maĩ kũrĩa maĩ marathi. Kũruta maĩ Rupingazi gũtwara rũĩ mũgũnda kũrĩa ũratwara ũgakorwo ũrahũthĩra Bible kĩndũ 200 kana 300 ũguo. Icio nĩ mbeca mũndũ ainvestĩte gũkũ na nĩ ũramenya raini yaku ya maĩ parĩa ĩthiĩrĩrĩte. Na ebinda nĩ ritũ mũno nĩ tondũ rĩrĩa ngũruta wĩra ũcio nĩ mbũthagĩra ngarama nditũ mũno tondũ petrol first of all ĩna goro na kũruta maĩ kũrĩa tũraruta nĩ kũndũ kũraihu mũno na nĩ mbũthagĩra pipe nyingĩ mũno. Kona kũingĩ mũno kũngĩbandwo mũcere nĩ maĩ twagĩte tũgacoka tũkaga maĩ na tũkaga maũndũ mingĩ tũngĩka. Arĩmi aya nĩ marenda thirikari kũrora itũra rĩrĩ na ritho rĩa tha nĩguo arĩmi makorwo makĩhota gũkenerera thigino yao na oho kwambĩrĩria iganda cia nyanya nĩguo kũnyihia hathara ya magetha mao. Rĩu tũroria thirikari itũ ya Kĩrĩnyaga ĩtuongerere mbeca nĩgetha tũbote kuona umithio wa gũkũ gwitũ South Kariama, nĩ tondũ tũngĩna maĩ nĩ tũngĩraketha mũcere mwega na nĩ tũngĩraketha nginya nyanya na hoho, ona ũrĩmi witũ wa mbembe ũngĩ mwega mũno. Thĩna rĩa tũgeragĩra ma gũkũ South Kariama tuĩkaga mũndũ ũrĩa ũna ũboti athiaga akagĩra maĩ kũrĩa Rupingazi nĩ wakoragwo na kamũcere na tũnyanya na tũmĩciri. No nĩ tũkũria na gĩtĩo na no tũbote kũrĩma o ithuothe nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtena eka ciake 3 na gũtirĩ mũndũ toĩ mbikoni yake. No rĩu tũtikoragwo na ũboti wa kũrĩma indo cio ciothe, no tũngĩũria thirikari ya Kĩrĩnyaga rĩ yũke ĩtũteithĩrĩrie nĩgetha mũndũ wothe akorwo na ũboti wa kũrĩma gwake nĩgetha tũkorwo na irio thĩinĩ wa bũrũri. Thikimu ya Mwea nĩyo ĩkoragwo na magetha maingĩ ma mũcere. Rĩu arĩmi matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri makenda rũhonge rwa ũramati wa ũrĩmi wa maĩ rwa National Irrigation Authority kwandandũra ũrĩmi wa mũcere South Kariama, kũrĩa arĩmi mambĩrĩirie kũrĩma ona thengia wa moritũ. Na kũingĩ mũno thĩinĩ wa South Kariama kwĩna tĩri mwagĩrĩru wa kũhandwo mũcere. Koguo no tũmĩtue ta extension ya National Irrigation Authority scheme kũrĩa andũ a South Kariama mangĩnyitĩra kana mangĩteithio na maĩ mahote kuongerera production ya mũcere. Oho nĩ marenda thirikari nene na ya kaunti kũnyitanĩra harĩ kũgacĩrithia tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma, gũkũ makĩonania mwĩhoko itũra-inĩ rĩrĩ kuona rĩna ũhoti wa kũhũnia Kĩrĩnyaga yothe na matũra marĩa marigicĩirie angĩkorwo maĩ nĩ megũkorwo ma kũigana. Twamboya thirikari itũ ya Kĩrĩnyaga
yokete tuteithiririe na ndemwira maratwirire megutwenjera kuria njuki mutito wa njuki-ini matwenjere ndemu iyo nigetha bote kurete mai guku South Ngariama nigetha muikari wothe wa South Ngariama abote kurima na nigetha mundu abote kurima na nigetha twaraga irio ciake na kuunja nigetha andu mothe magatuika makubuna. Ona ni twacokire tukirirwo ni Ruto ati urimi wa nyanya no twakiro kiganda na guku gwitu South Ngariama kurimagwo nyanya muno na gukaremwo nginya meciri koguo tungiakiro nginya kiganda kia meciri kana kiganda kia nyanya ciana citu no ituike cia guteithika. Ngiribotera Mugi TV njitagwo Ndegwa wa Gicinga.